Mĩthiĩre ya andũ arĩa athingu ĩhana ta ũtheri wa gũgĩkĩa ũrĩa ũthiaga ũgĩthererũkaga nginya mũthenya barigici. No mĩthiĩre ya andũ arĩa aganu ĩhana ta nduma ndumanu na matimenyaga kĩrĩa kĩa mahĩnga. Ngai tũhoe. Ngai mwega, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe rũciinĩ rwega mbere-inĩ yaku, ona gũtwĩtĩkĩria tũgũkuhĩrĩria thĩinĩ wa mũrũ waku, twĩheanĩte harĩa twarĩrio nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo rũciinĩ rwega. Nĩ ngũmũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamwamũkĩra ndĩna gĩkeno mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha tũigue mũgambo wake. Ithoma ritũ rĩa mbere kuma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 22, ngũthoma mũhari wa mbere na wa kerĩ. Na rĩrĩ, Josiah arĩ na mĩaka 8 rĩrĩa atuĩkire mũthamaki, nake agĩthamaka arĩ Jerusalemu mĩaka 31. Nyina etagwo Jedida mwarĩ wa Adaia. Oimĩte Bosikathu, nake agĩka ũrĩa kwagĩrĩire maitho-inĩ ma Jehova, na agĩthiĩ na mĩthiĩre yothe ya ithe Daudi, atekwĩhũgũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3, ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa 5. No rĩrĩ, menya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na mahinda ma ũgwati. Andũ magatuĩka eyendi na endi mbeca na egani na egathi na arumani, na andũ mataiguaga aciari yao, na matarĩ ngatho, na matarĩ atheru. Ningĩ makorwo matarĩ na wendani, na matarekanagĩra, na gũcambania, na matangĩhota kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, na matarĩ tha, na matendaga maũndũ mega, na andũ mendaga gũkunyanĩra andũ arĩa angĩ, na arũgĩrĩri, na ĩkĩrĩri, na andũ endi gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendete Ngai. Andũ acio metuaga ta meyamũrĩire Ngai, no nĩ makanaga hinya wake. Mwĩthemage andũ ta acio. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mwanya kĩa Brigade, na thimũ yao nĩ gũthura gwĩka maũndũ marĩa mega. Na thĩinĩ wa mahinda maya twĩnamo ma mweri ũyũ, tũkoretwo tũgĩciria wĩra ũrĩa bamĩrĩ ĩhokeirwo nĩ Ngai, na nĩ ngwenda kũnyitithania maũndũ maya merĩ. Njarie ũhoro wa bamĩrĩ ĩhokeirwo ũhoro wa gũtũma mwana agĩe na gĩthimi kĩa ngoro, na njĩra ĩngĩ na no uge rura rwa ngoro. Nĩ honoketio nĩ mwathani rũciinĩ rwega na akanginyĩria wega wake. Twathoma ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ 22 kuma mũhari wa mbere na wa kerĩ. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩnene kĩrĩa kĩarĩtie ũhoro wa ũrĩa Josiah arahũrire rĩngĩ andũ a Isiraeli gũcokerera Ngai, ona kũrutĩra Jehova magongona na gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru mbere-inĩ ya Ngai. Josiah aciarĩtwo nĩ mũtumia tũrendwo gwĩtwo Jedida. Ndaretanio na ithe mũno ũgwĩtwo Amon, tondũ ona akorwo arĩ ithe mũmũciari,
ndaranyitithanio nake tondũ mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ yatiganĩte mũno. Ona nĩkĩo ithe ataragwetwo mũno, tondũ ithe ogwĩtwo Amon na guka wao ogwĩtwo Manase nĩ matũrire mũtũrĩre ũtagũtwarana na wendi wa Ngai, na magĩtwarĩrĩria andũ a Isiraeli kũhoya mĩhianano. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Josiah arerwo nĩ athire na mĩthiĩre ya ithe Daudi. Aranyitithanio na Daudi tondũ Daudi nĩ athiĩte mĩthiĩre ĩrĩa mĩega na akaga gwĩtanio na ithe ũgwĩtwo Amon na guka wao ũgwĩtwo Manase. No ona gũtarĩtio maũndũ maingĩ mũno, mamu wao ũgwĩtwo Jedida nĩ aragwetwo, ona cũcũ wao akagwetwo, tondũ aya nĩ atumia no nginya akorwo Adaia Adaia guka wao akagwetwo. Adaia nĩ aragwetwo, nowe Manase ndaragwetwo mũno haha, tondũ nĩ gũkuonekania Jedaida arĩ na mũrerere ũrĩa mwega, na nĩkĩo ahotire kũrera mũriũ, na mũriũ ũyũ wa mĩaka 8 agĩtuĩka mũthamaki, na tũrerwo agĩka maũndũ marĩa monekaga mega mbere ya maitho-inĩ ma Ngai, na ndaigana kwehũka na ndaigana kwĩhũgũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, nĩ kuga nĩ arũmĩrĩire maũndũ marĩa mega mbere-inĩ ya Ngai. Ti ũndũ mũhũthũ, tondũ kĩrora mwana wa mĩaka 8 nĩ mũnini mũno, na ũrĩa ahotete gũkorwo nĩ amenyete nĩ atĩa wega na nĩ atĩa ũru. No nginya ũmenye atĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno, na rĩu tũrona ti ithe, tondũ ithe nĩ orĩte njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma. Tũkuona nyina ũyũ gwĩtwo Jedida, na hihi andũ arĩa ũguo nake Jedida arehire hakuhĩ na mwana ũyũ, othe nĩ mamuonetie maũndũ marĩa mega na moru. Thĩinĩ wa ciugo iria ci thĩinĩ wa mbuku ya Timotheo nĩ iraria ũhoro wa mahinda ma kũrigĩrĩria marĩa gũgoka andũ etĩi, eyendi, matarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, onakorwo mena ũhoro wa ũndini, matirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na Paul nĩ aringagĩrĩria Timotheo ehũgĩre mahinda macio, na nĩ gũkorwo ihinda nĩ rĩgoka rĩrĩa andũ makaregana na ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, na nĩguo mahingie merirĩria mao nĩ makeyũnganĩria arutani aingĩ nĩguo mamerage maũndũ marĩa matũ mao makwenda kũigua. Nĩ makahũgũra matũ mao matige kũigua ũhoro wa ma, no magarũkĩre ng'ano cia tũhũ. No we ikaraga wĩiguĩte maũndũ-inĩ mothe na ũmĩrĩrie kũnyarirwo, na ũrutage wĩra wa kũhunjagia ũhoro wa Ngai, no hingagie mawĩra mothe ma ũtungata.
Ona mahinda macio moru magĩũkaga, Paul nĩaringĩrĩirie Timotheo gũthura maũndũ marĩa mega. Na nĩngwenda kũnyitithania mathoma maya merĩ nĩgetha ndore ũrĩa mũndũ agĩaga atĩa gĩthimi gĩkĩ, nĩgetha ahote gũthima. Gĩthimi gĩkĩ kĩa ngoro gĩteithagia mũndũ gũkũrana ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mũũru. Rĩrĩa mwana ekũrerwo, akoragwo arĩ ihinda rĩa bata mũno. Mwana atanoima mũciĩ nĩgetha agacemania na ciana iria ingĩ, rĩmwe ciana ciarĩkia kuma mũciĩ nĩciĩkoraga ci thĩinĩ wa ngucanio nene mũno. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũũru? Nĩ ngũhenania? Nĩ ngũkobia wĩra wa ciana iria ingĩ njuge nĩguo wakwa? Nĩ ngũtuĩka mwega gwĩ twana tũrĩa tũngĩ? Ciana igakorwo ciĩ ngucanio-inĩ, tondũ marĩkia kuma mũrango-inĩ makoranaga na thĩ ĩngĩ ĩna hinya ũngĩ, na nja ya ũrĩa gũikaragwo kwao nyũmba agakora kwĩ mũikarĩre ũngĩ ataroĩ. Maũndũ marĩa tugaga nĩ moru, kwĩ mũndũ ũngĩ ugaga nĩ mega. Akorwo erĩtwo kĩndũ ta kĩrĩa kĩonekaga, ngwete maũndũ marĩa monekaga: njohi, thigara, akerwo nĩ njũru. No oima na nja akona mũndũ ũragucia, akona mũndũ wĩna mũcuba, hihi akeyũria, maũndũ maya nderirwo atĩ nĩ moru-rĩ, nĩ moru tondũ nĩndĩrona magĩkwo. Na ũrĩa mwana arũmĩte akagĩa na gĩthimi kĩa ngoro, noguo ahotaga gwĩtiria rĩrĩa abataraire athuranie ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mũũru. Ta aciari nĩtwendaga kuona ciana igĩthiĩ wega, igĩcagũra mawĩra marĩa mega, igĩthiĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru mũno. No maũndũ macio manjagia ũndũ-inĩ mũnini mũno, rĩrĩa kana ge kanini mũno, tondũ mwana gĩthimi kĩa ũndũ ũrĩa mwega kana mũũru ndaciaragwo nakĩo. Nĩ mũrerere wa andũ arĩa maikaranagia na mwana, me aciari ake, me andũ arĩa me hakuhĩ nake. Na ũritũ wa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ mwarimũ ũngĩ wũikaraga nyũmba, no tene ndarĩ kuo, wĩtagwo TV. Tondũ maũndũ mangĩona rĩu mwana atarutĩtwo nĩ aciari nĩ mamonaga thĩinĩ wa TV kuma marĩ anini mũno. No bamĩrĩ o yothe nĩ ĩrĩ wĩra wa kũhotithia mwana kũgĩa na gĩthimi kĩa ngoro. Gĩthimi kĩa ngoro mwana ekagĩrwo ũnyinyi-inĩ wake. Mwana wa mwaka ũmwe gũthiĩ kana kuma aciarwo kinya mĩaka 3, 0 to 3,
ndakoragwo ehotete kũgĩa na gĩthimi kĩu. No mwana akĩanjia gũkinya mĩaka ĩno ũguo nĩ akoragwo ena ũhoti wa kũmenya ũndũ mwega kana mũũru, mĩaka ĩna gũthiĩ 5 na kũu. No hĩndĩ ĩno ene mĩaka ĩno 3 mũciari wĩra wa kũmwĩra ndũgeke ũguo, agathiĩ akĩmũrũngaga, na hĩndĩ waramũrũnga na wendo akĩmuonagĩrĩria nĩguo mwana ũyũ arathondeka gĩthimi. Twana rĩrĩa twathiĩ cukuru tũtingĩhota gũcora line straight ĩrĩa gũthondeka margin na moko mao, na nĩkĩo moragio ciana igathiĩ na rura, tondũ rura rũteithagia mwana gũkururĩra kĩrĩa arakururĩra na agakururĩra na njĩra njega. Na mwana wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rura rwa ngoro rũrĩa rũgĩaga kuma o mahinda macio ma ũnini, ateithĩrĩirio nĩ andũ arĩa maramũrera gũcagũrania ũndũ ũrĩa mwega na mũũru, nĩgetha mwana akamenyaga mũhaka wa maũndũ marĩa mega na moru nĩ ũrĩkũ. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtwo mega na mangĩtwo moru, nĩ marĩkũ ingĩka na itangĩka. Mwana ũyũ ũgwĩtwo Josiah gũkorwo atĩ nĩ ekũhota gũtonya ũthamaki-inĩ, ona atongoretio nĩ guka umĩte njĩra-inĩ na baba wao umĩte njĩra-inĩ, nowe akaigua nĩ egũcokereria rũrĩrĩ ruothe rwa Isiraeli kũrĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Nĩ ũhoro wa mũndũ ũmwe wamũkuhĩrĩirie mũno, nyina ũyũ kũgwetwo haha ũgwĩtwo Jedida, no kinya akorwo arĩ na mũtũrĩre wa mwanya mũno ũrĩa watũmĩte Josiah atĩ ona wa mĩaka 8 nĩ arĩ na gĩthimi kĩa maũndũ, na akamenya nĩ atĩa wega na nĩ atĩa ũũru. Ona akorwo ciana nĩ ciumaga nja na igacemania na maũndũ maingĩ moru, hinya ũrĩa mũnene wa gũtũma, ũrĩa mũnene mũno, kĩrĩa mũndũ agĩagĩra bamĩrĩ-inĩ kĩ hinya mũno wa gũtoria kĩrĩa kĩgĩaga kuma na nja, angĩkorwo mwana ũyũ nĩ agĩa na gĩthimi kĩega kume mũnini. Na gĩthimi gĩkĩ, wa mbere, mwana kũbundithio ũhoro wa Ngai na kũmenya kũrĩ Ngai na ũrĩa Ngai endete kume mũnini, nĩ ũmũheaga mahinda mega mũno ma gũthondeka gĩthimi gĩkĩ kĩa ngoro. Ũhoro wa kwenda andũ arĩa angĩ, ũhoro wa kwaga kwĩyenda, ũhoro wa gwĩciria andũ arĩa angĩ, ũhoro wa kũrekanĩra na kũiguanĩra tha. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makũragio mwana mũnini, nĩgetha kiuma nja nĩoĩ kwendana nĩkĩ, na maũndũ make to nginya moke mbere, na nĩ kũrĩ andũ angĩ tiga we, na andũ acio angĩ nĩ mabataire gĩtĩo. Maũndũ macio mothe nĩ wĩra ũrutagĩrwo mũciĩ, na nĩ ũtũmaga mwana agĩe na gĩthimi kĩa ngoro, akahota gũthima mũhaka wa maũndũ marĩa mega na marĩa moru, harĩa angĩgerera na harĩa atangĩgerera. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Galatia 4 mũhari wa 17 kinya wa 19 iroiga ũũ:
andũ acio mekĩo magĩcaria ũrĩa mũngĩtuĩka athiritũ yao, no ti tondũ wa gũtũmi kĩega. Ũrĩa mendaga nĩ kũmũtigithania na ithuĩ mũtuĩke ao, nĩgetha mũkĩe na kĩo gĩa kũmarũmĩrĩra. Nĩ wega kũgĩa na kĩo angĩkorwo muoroto nĩ mwega, na mwĩkage ũguo hĩndĩ ciothe, to hĩndĩ ĩrĩa ndĩ hamwe na inyuĩ. Ciana ciakwa, nyendete mũno o inyuĩ arĩa njiguaga ruo ta rwa mũtumia akĩheo mwana, nginya hĩndĩ ĩrĩa Kristo agakorwo eyũmbĩte thĩinĩ wanyu, na kinya rĩrĩa Kristo agakorwo eyũmbĩte thĩinĩ wanyu. Paul aragĩria andũ aya a Galatia, na nĩ ameraga atĩ kwĩna andũ mena kĩo, na kĩo kĩnene, na kĩo kĩu nĩ gĩa kũmũtigithania na ũhoro ũrĩa wa ma, mamwamũranie na ithuĩ na mamũhĩtithie. Na thĩinĩ wa thimo inya mũhari wa 16 roiga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo andũ arĩa aganu matingĩkoma kinya meke ũũru, moragwo nĩ toro nginya matũme mũndũ ahĩngwo agwe. Kwĩrutanĩria kwao, kwĩna andũ merutanagĩria mũno tigetha matirĩrĩre mĩtũrĩre ya andũ. Merutanagĩria nĩgetha magũithie, mahĩngithie, marute mũndũ njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma. Na nĩkĩo hakoragwo bata mũno gũthagathaga ciana na mĩtũrĩre ya mũndũ o wothe ũhoro-inĩ wa gũthura, gũcagũra maũndũ marĩa mega. Gũkorwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ kwĩna gĩthimi, kwĩna rura rwa gũkururĩra na kũgayania. Ũũ nĩ ũndũ mwega, no nĩ ũndũ mũũru. Ũũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka he Ngai, no ũyũ ti wa gwĩtĩkĩrĩka he Ngai. Na njugire kĩambĩrĩria kĩnene mũno nĩ rĩrĩa mwana amenyithanagio na Ngai kume mũnini. Thĩinĩ wa Boys and Girls Brigade, no nyende mũmenye atĩ Ngai endaga tũtwarane hamwe nake. Mungu anapenda tutembee naye katika kila safari yetu ya imani. Hata tukiingia kwa ulimwengu, ni kwamba Mungu hakuna wakati alitarajia twende peke yetu. Na ndio ametupatia Roho wake Mtakatifu atuwezeshe kama wasichana wadogo, kama vijana wadogo, kuenenda kwa njia zake Mungu. Atamani muongozo wake kupitia kwa Roho Mtakatifu. Atamani tushauriwe na neno lake, na tuhizi uwepo wako katika kila lote ambalo tunalofanya, tukimenya atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ. Ta Boys and Girls Brigade gũtũhotithia kũrũmia ũndũ ũrĩa mwega, maũndũ marĩa tũrutĩtwo, na ithuĩ tũmarũmie wega, nĩgetha tũkinyanĩrie ũhoro ũcio wa kwenda na gwĩthurĩra maũndũ marĩa mega. Nĩndoiga atĩ
kwina kwirutanĩria kũnene mũno wĩ thĩinĩ wa harĩa guothe mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩ, na makĩria wa ciana nini. Kũrĩ arĩa maretha biacara cia kwendia ndawa na timakaga. Kũrĩ arĩa metha biacara cia kwendia njohi. Kwĩ maũndũ-inĩ mawaganu maingĩ mũno, kinya maũndũ methithi marĩa ciana nini mũno cingagĩrio thĩinĩ wamo, nĩ ũndũ wa andũ merutanĩirie kũhĩtithia na kũhĩngithia mĩtũrĩre ya ciana na ya mũndũ mũnini. Na no nginya akorwo nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kũhoya, tukimenya Ngai e mwena witũ, kũmba mũthingi mwega, gwĩkĩra gĩthimi thĩinĩ wa ciana kuma rĩrĩa marĩ anini, thĩinĩ wa kũgarũrũka gũkũ kũnene kwagarũrũkire Isiraeli, kwaimanĩte na mũtumia ũyũ gwĩtwo Jedida kũrera mwana wake ahotete gũkũrana wega na ũru. Hihi no tũhonokie bũrũri witũ, ona no tũrũgamie kanitha na ũndũ wa mũrerere mwega ũrĩa tũngĩrera ciana citũ, na ũndũ wa gũciĩkĩra gĩthimi gĩa gũkũrana ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa mũũru. No ũreri mwega no nginya akorwo nĩ itua. It is intentional. Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega gũkũrana tũtingĩrera ciana tũtarĩ na Ngai. No nginya ona ithuĩ tũtue matua atĩ kũrĩ ũrĩa tũrenda kuona kwĩ mũtũrĩre wa ciana, maũndũ marĩa tũrenda kũmaruta, maũndũ marĩa tũngĩenda mekage, tũgĩe na njĩra njega mũno, tondũ ciana nĩ ithomaga mũno kuma mũikarĩre wa andũ arĩa maikaranagia nacio. Tũngĩenda mũtũrĩre mwega wa mũthĩ na wa rũciũ na wa ciana citũ, no nginya tũgĩe na mũthingi mwega. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra, akorwo e cũcũ, akorwo e nyina kana ithe wa mũndũ, akorwo e mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mwarĩ wa nyina mũkũrũ, ithuothe twĩna wĩra, na wĩra ũcio tũngĩũruta no tuone ũgarũrũku mũnene. Paul thĩinĩ wa mbuku ya Filipi 4:8-9, ũhoro wa kũrigĩrĩria arĩ na ariũ a Ithe witũ nĩ atĩ maũndũ marĩa mama na marĩa ma gũtĩĩka na marĩa ma kĩhoto na marĩa matheru na marĩa ma kwendeka na marĩa ma kwĩrirĩrio, angĩkorwo kũrĩ maũndũ mega kũna ma kũgathĩrĩrio-rĩ, mwĩciragiei ũhoro wa maũndũ ta macio. Na maũndũ marĩa mwerutire kana mũkĩamũkĩra kana mũkĩigua kuma kũrĩ niĩ kana mũkĩona thĩinĩ wakwa, mekagei arĩmo, nake Ngai wa thayũ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Ciugo ici ciarĩtio nĩ Paul agĩũka kwarĩrĩria nĩ cia hinya mũno. Namo maũndũ marĩa mwerutire kana mũkĩamũkĩra kana mũkĩigua kuma kũrĩ niĩ kana mũkĩona thĩinĩ wakwa, mekagei arĩmo. Ndiĩ kana mũndũ no agĩe na ũmĩrĩru mũkinyanĩru mũno kinya wa kwĩra mwana maũndũ marĩa wĩrutĩte na niĩ.
na ũkamũkĩra na ũkaigua kuma kũrĩ niĩ. Na kana mangĩũka mona me thĩinĩ wakwa mekage arĩ mo, nake Ngai wa thayũ nĩ arĩkoragwo hamwe nawe. Ũyũ nĩ ũmĩrĩru wa mũndũ ũrerete ici ciarĩ ciana ciake cia kĩroho, na tondũ ndarĩ ũndũ ecukagĩra, nĩ arahota kuga ciugo ici cia hinya mũno, maũndũ marĩa mwerutire, kana mũkĩamũkĩra kana mũkĩigua kuma kũrĩ niĩ, kana mũkĩona thĩinĩ wakwa mekagei arĩ mo. Maũndũ marĩa mwerutire, maũndũ marĩa muonete, reke maũndũ macio matuĩke gĩthimi gĩa gũtũma mũmenye ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Famĩlĩ nĩ ĩrĩ wĩra ĩhetwo nĩ Ngai wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na gĩthimi thĩinĩ wa mwana, akagĩa na ũndũ angĩhota gũkururĩra mũhaka wa maũndũ mega na marĩa moru. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wambagia tene mũno. Mwana ndekwende atĩ areterera kuoya kĩbandĩ, mũndũ abundithagio maũndũ mega nĩ marĩkũ na moru nĩ marĩkũ kuma ekana, njanjĩrĩria mũno kuma mĩaka 4. No ũyũ wa mĩaka 3 nĩ arerwo no akuĩrwo gĩthimi kĩu nĩ aciari, no akĩrĩria kuma hau mwana nĩ athiaga akĩgĩaga na gĩthimi. Na nĩ wĩra witũ gũtigĩrĩra gĩthimi gĩkĩ nĩ kĩehanda thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũcio mũnini. Hihi tũngĩrũgamia ciana nĩ twarũgamia, tũgũkora bũrũri witũ nĩ wehanda na kanitha na harĩa hothe tũrĩ. Ekei tũgĩe na ihinda o mũndũ kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake na makĩria famĩlĩ-inĩ gũthondeka gĩthimi. Mwathani amũrathime. Tũhoe. Thengio Mwathani mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya ma kũigua kiugo gĩaku. Tũma tũigue mũrigo ũyũ bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ na makĩria mĩciĩ-inĩ itũ, ũhoro wa gũthura ũndũ ũrĩa mwega na makĩria gũthondeka gĩthimi kĩa ngoro gĩa gũtũteithia na gũteithia ciana iria nini gũthurania ũndũ ũrĩa mwega kũrĩ ũrĩa mũũru. Ona ithuĩ tũteithie gũthurĩra maũndũ marĩa mega na ma kĩrathimo. Na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.